Gikuũ gĩa Tristan Vospae mũgũnda-inĩ wake mwena wa Laikipia gĩtigĩte aikari a mwena ũcio na kĩmako tondũ ogwa kĩa maraikara na haho nĩ ũndũ wa wagi wa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo. Vospae aroragirwo nĩ itoi agĩthiĩ gũthũrima hathara yonekanire mũgũnda-inĩ wake rĩrĩa mũkawa wake wacinirwo. Gikuũ gĩake mathaa manini thutha wa ndege ya borithi kũrathũkĩrio rithathi nĩ andũ matoĩkaine. Firigiceni nĩ yambĩkĩtwo ya gũtigĩrĩra atĩ arĩa maratabanirie gĩko kĩu nĩ manyitwo na gũkinyĩria rĩu andũ 379 nĩ maikĩtio ngono na arĩithia makarutũrũrwo mĩgũnda-inĩ 16. We are also in the process of commissioning or launching in Laikipia National Police Reservice. No thirikari ĩroiga kũrĩ na ene mĩgũnda marenda kwaranĩria na aikari a kũu na njĩra ya mwanya. This is indeed within their rights to do so, and government respect this as long as peace and security is maintained. Na arĩa maracũgĩra ngũĩ nĩ mahetwo mũkana. Local political leaders have contributed to this tension by making inflammatory statements and sometimes even blatantly inciting local to break the law through illegal occupation of private properties. Ihinda-inĩ rĩu Ngeretha nĩ yũrĩtie kũgĩa na ũthuthuria na arĩa maratabanirie gĩko kĩu moerwo ikinya. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mũgo.